In his honor, I again promise that I will make it my responsibility to see that all his projects that he initiated come to fruition. The cruel hand of death has taken you away from us, Paul. But our hearts, as a family, as a people of Kiambaa, and indeed all Kenyans, hold your good memories. Our hearts keep the love. My heart will always be filled by your love. I am confident that we shall meet again. Goodbye, Paul. You fought a good fight. Goodbye, my darling. Goodbye, my love. May the Almighty God rest your soul in eternal peace. God bless you. We shall all truly miss him. Thank you, Mama Mary. I'm going to call upon the late Paul Koinange's eldest child, Muthoni Koinange, to give a tribute on behalf of the children and the grandchildren. Muthoni? Good afternoon, all. Mine is going to be a little bit off the curve. I want to talk. I know Mom and Mama Michelle have talked about Dad when, within their spaces. But I want to talk about a celebration of life. I want to talk about what the last 3 weeks has been for us children, what it has meant as a family. It has been a period of breaking the boundaries, reaching out, and coming out on top. The reality, anybody who knows the family, we know that we have not been speaking or spoken to in forever. We have reached, and I'm very happy that within the years, Dad made sure that at least I had Mary's number. I made sure that we tried to keep in touch as much as possible. When Dad was admitted, Mary and I were at the forefront. From that last day, I can say the last testament of Dad's life, the greatest thing he's done, at least, is for these two bombers are now one. We are one in love. Michelle and David, you may have not known your dad a long time, but we are your older siblings, and we love you equally. And until the very end, what Dad is not here to show you, that's why me, Karuga, and Eloy here. This is about legacy. Dad, body may be gone, but his legacy continues. Families have come together. This is a celebration of life. I don't see it as death. It's about life. Thank you. Thank you, Muthoni. The last 3 weeks, we have seen your father's strength come out in you. You have been very strong for the family and continue to do that. Well done, Muthoni. We're going to have one more tribute on behalf of the entire Koinange family. I'd like to call upon the late Senior Chief Koinange's youngest child, what we around here call Kehigada. He is the patron of the family. I'd like to call upon Leonard Karuga Koinange, speak on behalf of the siblings and the entire Koinange family. Baba Karuga, karibu. Bwana Yesu asifiwe. My name is Leonard Koinange, and I'm born again. Paul is named after my father. So Paul has been my father. When we did a wedding, Paul was my best man. So he sort of sealed the fact that he's my father. Being my father here, and my father
spiritual father. Thank you. I've been asked to talk about the family, and I cannot talk ciamucie itingiario na githungu tondu ciamucie itikiri somo no ni undu ni turageria kunyihia mahinda muno nguga maundu meri nyambe njuge inyue atongoria me guku tondu ni njui ni muonanaga na Honorable President uria uri muona hakuhi amwire twina ngatho na ndirenda kumwira niki kiratuma njokie ngatho tondu guku gwitu urata wa senior chief baba na Jomo Kenyatta wanyitanire makiria 1946 riria Kenyatta oimire ruraya ria keri agiuka guku magwitaga raini tondu ni hekiritwo raini ya gwa thungu na guku Central area riria okire guku makianjia kuruta wira na senior chief na urata wa Gikuyu ni getha urumeri ungienderia ni Mugikuyu kamugunda Mugiothoni kana kuhe handu mwake urata ucio warumagio ni uthoni wa muiritu Kenyatta akineo kairitu ka my sister gagituika mutumia wake urata ucio kiruma ugituika wa thakame riu muiritu ucio wahikirio ni Kenyatta akigia kana agithie kugia kana ga keri agikua kana kau ka bereri riu no gacokirio kwa showe kwa maitu mukuru akigeria gukarera kana kanini agigikarera mundu gwitwo Jomo Kenyatta akihikia mutumia ungi amuteithiririe kurera kana gaka niguo hindi yo nayo niguo bara ya tuthuka na Mama Ngina na nyina wa Paul magitwarwo kamiti kana karia ningi gagicokio guku gakirerwo no riria mwisho-ini gagicokire he Mama Ngina tuire arerete kana kau tari gake niko ga sister gakuru ka Uhuru Kenyatta brother yake ni junior confirm ugu kana kauri nikio kwenda gucokeria president gathori urata ucio ni murona tadirahutia mukonyo wiragwo ni warurira tondu Mugikuyu mundu uria mutarainie muno ni mundu warurira rwanyu Gikuyu mundu warurira wanyu ri niwe witagwo mama na mama ni kuga atiriri maitu mundurume mama ni kuga atiriri niwe witagwo nyarume tondu ahana otanyina wa mwana ucio na ndikire mama wakairitu kau na gakoroge gakurukungira riu urata ucio ni wagithire na mbere na ni tuire wikiragwo hinya muno ni Mama Ngina tondu gutiri kindu kiri giekika guku Mama Ngina mutimuone guku gutiri kindu kiri giekika guku Uhuru muigai wa Kenyatta na ndoke tondu ni kwa mama wao mukimucokerie ngatho tondu ona horo uyu wi guku muthi iruta riria arutite ni ria rigiragwo ria Kaiba ka Muthoni na Muthoni Kaiba ka Muthoni keragwo guo ni undu wa riri gutiari kindu kiri kiuru kana gutiari undu muritu tondu twina kiiba ungiakiagire mundu wa guteithia kiiba
mundu etaga muthoni wake tondu kina thahu muingi muno na andu ni maretigira kuhutia kiimba tondu thutha ucio ni kurikwo maundu maingi muno mundu atangienda na hingo na ekwo maundu maingi no muthoni wa mundu ungietikirire na nginya umuthi muthoni ucio witu Uhuru wa Kenyatta ni anyitanire na ithuĩ kaimba-inĩ gaka. Ucio ni undu wa mbere. Undu wa kerĩ ndenda kwaria ũhoro wa Paul Koinange muteti. Paul Koinange rĩ, andu aria maragia ũhoro wa Gĩkũyũ, he mũthuri ndaigua akĩaria atĩ Paul nĩ aragia Gĩkũyũ. Andu aria maragia Gĩkũyũ rĩ, nĩ moĩ Gĩthũngũri rĩ gĩetagwo Kĩairĩra, Gĩthũngũri Kĩairĩra, na ũrĩa wetagwo wa irĩra icio rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũgo wa Kĩbirũ. Tondu Mũgo wa Kĩbirũ atanathiĩ rĩ, na nĩ mũĩ nĩ arathire maũndũ maingĩ, ona kwĩ mabuku mandĩkĩtwo atĩ ũrathi wa Mũgo rĩ. Mũgo wa Kĩbirũ atanakua rĩ, anengere wathani ũcio wa Iaki rĩ, nĩ etire athuri akĩmera ũrathi, maũndũ maingĩ ma ũrathi, na kwĩ maũndũ matagwetagwo, ona mabuku macio mandĩkĩtwo na kĩna, kwĩ maũndũ merĩ matagwetagwo ma Mũgo wa Kĩbirũ. Ũndũ wa mbere rĩ, Mũgo wa Kĩbirũ oigire atĩrĩrĩ, wĩyathi nĩgetha woneke, nĩ arĩtie maũndũ macio mangĩ mothe, wĩyathi nĩgetha woneke rĩ, nĩ gũgakwo thingira Gĩthũngũri wĩna mĩrango 8. Thingira ũcio wĩna mĩrango 8 rĩ, wakirwo nĩ Senior Chief Koinange, akĩũngania andũ a marika magĩthiĩ magĩaka thingira, na ti thingira, nĩ kĩrathi rumu gatarĩ cukuru, igekĩrwo mĩrango ĩgagĩtarwo. No rĩu Mũgo wa Kĩbirũ ndakĩũĩ atĩ nĩ thukuru nĩguo igakwo, agĩaka cukuru. Ũndũ ũrĩa ũngĩacokire kuuga rĩ, no rĩu nĩguo mũritũ mũno gũkũ mũrĩrĩ, nĩ atĩrĩrĩ, atĩ wĩyathi ũcio mũrenda rĩ, nĩ ũkanindi kũrutĩrwo igongona rĩa mbũri ĩtarĩ guoya. Iyo ndũĩ nĩ human sacrifice bishop. Rĩu ĩ, mbũri ĩyo ĩtarĩ guoya rĩ, yoimire gũkũ, yoimire gĩcegũ kĩa cũcũwe wa Paul wĩtagwo Joyce Kagendo. Kenyatta rĩrĩa ekaga mĩcemanio akinya Thika nĩ erire andũ, rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ tũgũita thakame, ĩyo nĩ thakame mwanya, na nĩ aitirwo nĩ andũ arĩa mathire mũtitũ na arĩa moragirwo na kĩ. No sacrifice yoimire kwa cũcũwe wa Paul. Rĩu ĩ, rĩrĩa mbara yagĩtuthũkire, tondũ nĩ yokire, Paul ndona mwandĩka aciarĩtwo 49, agĩkinya 52 mbara ĩkinye rĩ, Paul arĩ na mĩaka 3.5, nĩ mĩaka 3.5, mĩaka ĩno. Paul guka wao na baba wao Karũga mwene nyũmba ĩno nĩ wa mbere kũnyitwo gũtanyitĩtwo andũ angĩ, makĩhingĩrwo magĩtwarwo mĩrĩma-inĩ. Nyina wa Paul akĩarĩrĩria, akĩaria borithi, cigĩtĩkĩra matwarwo Australia tondũ kwĩna kamũrengeti. Mataikarangĩte nyina ũcio kũmaragĩrĩria nyina wa Paul rĩ, na cũcũ wao rĩ, makĩnyitwo magĩtwarwo Kamĩtĩ mena mama angĩ nakũu. Mataikarangĩte rĩ, mwarĩ wa nyina, tata ũrĩa Paul angĩta tata mũkũrũ rĩ, wĩtagwo Edith rĩ, na mũthuri wake nĩwe warĩ ndereba ya Kenyatta wetagwo na Hashoni Tatĩrĩ, makĩnyitwo makĩhingĩrwo. Mwarĩ wa nyina, tata we ũrĩa ũngĩ mũnyinyi rĩ,
akinyitwo agĩtwarwo Kamĩtĩ, agĩtwarwo Kodero Gĩthumo, akĩũragwo. Rĩu nĩmuona Paũlũ, kana ka mĩaka ĩna, na kena sibling, kena mũrũ wa nyina mbio, na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũteithio nao. Tondũ rĩu ũrĩa ũngĩ ningĩ mũkũrũ baba mũkũrũ nĩ ithe wa Jeff na hĩndĩ ĩyo na mũtumia rĩ, nake nĩ anyitirwo Elamu. Ũrĩa ũngĩ wĩ hau nĩwe twaria nĩ akuire, na mũtumia wake nĩ anyitirwo nake Kamĩtĩ. Nĩ mũrona mũciĩ ũcio gũtirĩ kĩndũ, ona Paũlũ no akĩmenya kũhingũrĩra mbũri. Paũlũ no amenye ona gũtherũkia ngwacĩ ahe mũrũ wa nyina. Ithe ciana icio korwo nĩ rĩu tigithĩtie akonga atuĩke cokora. Tondũ mũciĩ wao nĩ wathira. Rĩu rĩrĩa tũracokire kũigua atĩ Paũlũ nĩwe MP wa witũ, ndiũĩ gĩkeno kĩrĩa gĩokire mũciĩ ũyũ. Tondũ mbara ĩrĩa ĩrũĩtwo nĩ gĩthaku kĩu kĩa Joyce ya wĩyathi nĩ mbara nene, nĩ mbara ũtangĩhota kũimagine atĩ gũtirĩ mũndũ, twana tũu rĩu twa 4 years nĩtuo tũrerugĩra, nĩtuo tũramenya tũrĩthiĩ kuna mbembe kũ, kana kwenja ngwaci kana kĩ, kana ka mĩaka. Na rĩu thikũ ici nĩ twega, nĩ tũramenya nginya kompyuta thimũ-inĩ. Hĩndĩ ĩyo mwana wa mĩaka ĩna gatarĩ, kaĩ tũtakoragwo tũhana ndoro, kaĩ twamenyaga ũndũ. Rĩu ona ũguo atĩ arĩa maroria baba okire rĩ, kona ũngĩmenya nĩ kũrarĩ baba, gatarĩ kũndũ gũthũkanire. Rĩu ngĩrĩkia rĩ, nĩ ngũmwĩra niĩ ũguo ndoiga ndĩ mũhonoku, na nĩ njũĩ njĩra ya kũrĩa tũthiaga, na maũndũ maingĩ marĩa me bamĩrĩ ĩno marehetwo nĩ wendo, na gũtirĩ wendo no ngĩigua andũ ona makĩaria maigĩta mena wendo. Wendo nĩ Ngai. Andũ matarĩ na Ngai gũtirĩ kũndũ mangĩruta wendo. Na tondũ nĩ tuonirio nĩ Koinange wĩra ũrĩa arutĩte gũkũria kanitha na gwĩka maũndũ maingĩ, nĩ ngũthaitha bamĩrĩ ya Koinange to continue kwendana, tũnyitĩrĩre ciana ici cia Paũlũ, to continue kũmeka wega nĩgetha monage Ngai thĩinĩ witũ. Thank you. Thank you, Baba Karuga. That man there is a walking, talking history book. I'm telling you, the stories he tells, unbelievable. What a treasure. Thank you, sir, once again. Okay, Koinange family, we're done with our tributes. Let's see if the politicians can keep to their time. No pressure. Let's just see. I'd like to call upon first the man in charge of the entire county of Kiambu, Dr. James Nyoro, the governor of Kiambu County. Karibu, sir. Thank you very much, Jeff. My Lord Bishop, Bishop Charles Muturi, the Honorable Speaker of the National Assembly, Honorable Justin Muturi, the Majority Leader of the National Assembly, Honorable Amos Kimunya, the Senator of Kiambu County, Honorable Kimani Wamatangi, all members of Parliament and the Senate who are here today, the family of the late Honorable Paul Koinange, our friend, ladies and gentlemen. As we know, we are gathered here today
to bid farewell to a great, precious friend, a colleague, a confidant, my confidant, and my political mentor, Honorable Koinange. On that very gloomy